Mwena wa Muthurumbi ya Gatundu ya muhuro hakuhi na tauni ya Gatundu kaunti-ini ya Kiambu muciini kwa Rose Waithira Ndarwa mwanake uria mukuru muciini uyu niorire na ndaigana kumenyekana na kuria athire kuma mwaka wa 2017. Thiete kuria Ndarwa akite kuria ikaraga na ni akite nyumba no ndakiria kurithia ni arithagia no arithagiria kuria rugongo gwako riu guku turorete nikuo gwake nyumba yake ni weno guku nikuo kwa Ndarwa na nikuiyitwo maita meri rita ria mbere kwa iyuo ri tugiuka na tugithondeka gugicoka gugiuka gukiyuo ringi riu kagoto gaka ni nkuhuruka huragwa gwaka mwaka urakwa ha kianda tukiuga tutigutira tukihurira to tutihotete gukorwo tuthondekete buremu ri tugikatindika riu ni murango ukihingwo ndina ciana 4 Ndarwa riwe mukuru na ndari ni aimbire guku na agithi na riu tutikoragwo hamwe nake no aciangi ndinao guku. Muthenya wake wa kumagara na ndacoke ringi uri oro meciria-ini ma Showe. Shushu arauga ni amuonire akiumagara kiroko gia tene. Mweranire atia hihi? Tutiwe kuria athire no nie twacemanitie nake akinjira ati athie wira Kiambu no nie gucoka. Ndamuririe tondu ndonirie na indo cia wira na andu ari na kabagi ari na indo ciake cia wira na rutako atondu akiruta wira wa thitima. Riu aikinjira athie wira Kiambu na akinjira njire mama wao ati athie ndegũikara nie gucoka ni mekwaraniria. Na ithuĩ nĩ twetikirie atĩ nĩ athiaga na acoke tondu haria athambagiria indo nĩ ho acitigĩte igũrũ na nguo nacio nĩ ahũrĩte agacitiga hau mũromo-inĩ. Rĩu ithuĩ na tũtioire indo icio na ihenya tondu na indo nĩ ciambire gũikara hau tũtarĩ twacioya. Nĩguo ndacokire ngĩona thambia indo icio ndĩcieherie na nguo nacio to ciarĩ hũre no kwanĩkwo itanĩkĩtwo niĩ ngĩoya ngĩanĩka nguo. Kwarĩ ta thinacara ũguo na nuthu. We warĩ? Ndarimĩte nduka-inĩ tugicemania haha haitu arorete ithe ruguru na niĩ rĩu ngĩtonya na gũkũ. Niĩ ndeciririe atĩrĩrĩ athie tene nĩ ũndũ wa jamu ya ngari tondu akĩnjĩrire athie wĩra Kiambu. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩahotire gwĩciria atĩ kana nĩ egũthiĩ acoke kana ndegũcoka. Maũndũ maingĩ nĩ mathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wake mbere ya orĩte mũno megiĩ kũhanda mũciĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie. Ndarwa njuge ndari mwagĩrĩru ũguo mbere ĩyo rĩ nĩ anyuaga njohi no mbere biũ ndanyuaga njohi no he handũ hakinyire agĩcoka akĩambĩrĩria kũnyua njohi. Ambĩrĩria kũnyua njohi rĩ nĩ ambĩrĩirie akarumanaga. Rĩu rĩ nĩ atĩ nĩ arumĩte aciari wa mũtumia. Ndarwa kũhikania gwake rĩ ndarutikara nake gũkũ ithuĩ na twacokire kũigua na mũtumia no me cukuru mathomete nake haha Muthurumbi mũtumia ũcio. Rĩu rĩ Ndarwa mũirĩtu nĩ okaga niĩ gũkũ mena mũirĩtu ũngĩ no niĩ ndiamenyaga nĩ makoragwo ndũgũ na Ndarwa. Rĩrĩa ndacokire kũigua Ndarwa na mũtumia rĩ rĩu nĩguo ndacokire ngĩona nĩ mũirĩtu ũrĩa ũkaga gũkũ. Aciari tũaine nao to nĩ tũthiĩte kuo ona ti rĩmwe no ithuĩ twaumire haha na tũgĩthiĩ kũgĩra nguo cia mũirĩtu. Rĩu nona kumania na hau nĩ twamenyanire na kĩrĩa thutha ũcio nĩ tũthiĩte rĩu gũceranĩra ũguo no twanagĩthio na maciro ma Ndarwa. Me mũciĩ wĩ Thĩka no kwao mũciĩ rĩu nĩ Taveta. Mbara ciao rĩ nĩ maikarangire tondu nĩ magĩte nginya mwana no mbara ciao ciokagĩra rĩrĩ o ũguo rĩu nona mũtumia mahĩngĩcana nyũmba rĩ mũtumia athiĩ rĩu hau nĩho mahĩngĩcanĩra tondu nĩ aciari nĩ mekũgiria mũirĩtu acoke ũyũ atathiĩte. Rĩu hau nĩho mahĩngĩcanagĩra rĩu akaria ũru akagwa aciari tondu Ndarwa athiire agĩũka atĩ akĩruta bunjo na akĩoya nginya atĩ kũndũ arĩ na kahiũ ũrĩa twĩragwo tondu niĩ ona kũngĩgakinya atĩ nĩ maraiyĩra mũtumia hĩndĩ ĩyo ndakwa maiyĩire mũtumia gũkũ rĩ ithuĩ tũtiarĩ kuo. Mũtumia nĩ andũ arĩa mendete gũthiĩ kwao nake ũyũ ndendete. Rĩu hau nĩho magucanagĩria tondu ũyũ rĩu aciari maima na kũrĩa Taveta rĩ aratua no kinya athiĩ nake ũyũ ndarenda tondu rĩu ngĩigua ũrĩa amwĩraga atĩrĩrĩ ndwĩkaga wega tondu rĩrĩ kuma ũgathiĩ o ũguo
utari ona uterite mundu ri ona aciari acio matukuaga atia kuma muciĩ utari kindu winaki tondu we okorwo ena igana ria fare no guthia thiaga hau niho turakwira ambiriirie kunyua ona hindi okire haha akinjia ni mami akiona riu ni ngukua njohi ĩrĩa ndiranyua itarakiona tari ya kawaida anjirire uguo na akiumira bara na riu ri tondu ona guku manahingicana na baba wao na agakinya kuruma baba wao na baba akamuhura no riu gitiribu giki kioreri makoretwo baba wao macokana na baba wao riu tutingiuga ati he mundu mari uthu nake. Ona gutari na mweneni wa kuonekana gwa Peter Ndarwa, mundu marutaga wira nake ni ekwagirwo aya gukorwo nioe kuria mwanake uyu athire. Ii athuthurio ni andu a nyumba ya Peter ni marona uguo. Hena muthuri marutaga wira nake kuria Gatundu thibitari hindi ya gwakagwo ni China, mahetwo wira ni China riu akimwitira wira, amwitira wira ri ni marutangire wira nake nginya gukirikirira ni aturamwira amwitire wira. Riu ogitiribu giki turacaria nigetha corona yuke ri mama wao ni ahurire na akiona namba uria ikaga gati gwa Turukora, akiona namba akihurira mundu ucio akimunyita ithu turatwethaga namba yake na nitwamwagire akimuria hurira akimuria wiku akimwira ndi Kiambu ngoragwo Kiambu no ndirambite kuinuka guthii Western. Ngimwira Ndarwa ri umwiriga ri akimwira Ndarwa ri ona hindi turari nake turaruta wira nake guku Kiambu ati akimuria atiriri na no uhe namba yake akimwira ihi ni ngiinuka thimu ni iroreire ngari-ini no ndakinya tondu no ngucoka na guku Kiambu ri ni ngakuhe namba yake. Ithe tiguo corona yaingira ri uria ni athire na agiikara corona riri rathire amuhurira aramuria ni wacokire aramwira ii ni ndacokire no Ndarwa ndimuona ndi ndamuona. Riu ri tukona ta twiciragia atiriri kana hihi Ndarwa arokire onio namba ya mama wa tondu ni amiona mutwe aramenya ndegwika akimwa ndacoke kumwira riu mundu ndaramoyagira Ndarwa thimu uyu riu wa wiki kiria wa Western. Wikirifu aruta wira wa thitima ahetwo ni China riu nake etagira Ndarwa eta mundu wa moko. Ndahurirwo thimu ndi guku nyumba twikarite na baba agikwa hitwo ni gatoro uguo kwari muthenya na ndakomete hau akigitini uguo ndigire uguo ngirorera TV uguo ni ndaiguire thimu yaingira na ni thimu yaingira ni ndoire ikicoka ikirengwo ni ndahurire thimu iyo na uria ndahurire ngimuria akinjira hayanko ngigua kanua kau tari ka Ndarwa ni kindu rasti ya riu ni ndagiye na wasiwasi niguo ndoire thimu iyo ngimihura ringi thimu yamba yarengeka ndahura thimu tiwe woire uria woire thimu ri ngimuria akinjira uria kwenda kwaria nawe ni ehera ni amba guthii ngimuria ucio kwenda kwaria nani ri no akinjira ni Peter ngimuria Peter nani akinjira Peter Ndarwa ngimuria na riu ri weri athi naku akinjira ni ndi muthigari kuma Industrial Police Station na ni ngumuhete thimu na tutire ruthara kwe busu thimu ngimuria na riu ri ingimwona ati akinjira riu we tutigeza kwaria nawe ni ndigeza gutari kiria nyiteirwo no kire guku ri akinjira no nguhira namba ya munene na mbere hire ya munene ucio ri ni twahura thimu na mbere ndumeire ndahurire kio ni mundu ungi thimu ne twamitwarire na mbere twamitwarire borithi no ahurire ni thigari igire ngari-ini auma ne kumahurira no thutha na mbere gutura kwa muno ri augire thimu yake ametigite kinyuthi-ini no anga mundu ungi woire ahura koguo thimu ni mwaki gutigite kinyuthi-ini riu twathii uguo kuria tutiatire guteithika na undu ungi thimu igithii uguo tukimiaga no ni kanua ni ndaiguire ni gake thauti ndaiguire ni yake. Hihi ni mundu uhana atia kuri mundu uria ungimuona? Aina sati no ndari na fulana kana jacket no sati ari no riu na nguo cia mubuto uguo tunani marakara macio gutunyo mutumia tondu riu hau ri haha mutumia igirirwo ri
nĩ gwakoretwo acenjia na akagira biũ na agatua rĩu matua ma gũikara na mũtumia nginya njohi nĩ atiga. No nona na waciari nĩ moka nĩ maiyĩra mũtumia, rĩu ningĩ hau akĩrakarĩra ningĩ akĩrigũka gwathi atĩ kwarĩ Friday nĩ athiĩte kwĩ mũtumia wake tena agĩthiĩ na akĩgũrĩra ciana iratũ. Amagũrĩra iratũ-rĩ, niĩ ũrĩa mũtumia anjĩraga atĩ nĩoya mwana na igũrũ ũguo atĩ kĩu ũrĩa mũnini atĩ akamũragia nĩ ũkandirikana, atĩ nĩ acokire agĩthiĩ oka rĩu na gũkũ ikarangaĩ nĩguo twamwĩrire tũtirona ndaro, no tũkĩmwĩra araigire athiĩ wĩra Kĩambu, akĩnjĩra nĩ anjĩrĩte nĩ arathiĩ wĩra-ĩ, no niĩ rĩrĩa anjĩririe aũririe mwana kana nĩ akamũririkana-rĩ, nĩ ndamũririe ka Kĩambu karĩha na Thika, kũkũroria mwana kana nĩ agakũririkana. Nĩ mwahũrire riboti kũrĩ maabitha borithi mwamwetha na mwamwaga? No he kĩbandĩ kĩronetwo Gatũndũ ndĩnakĩo, ndetirwo Gatũndũ ngĩrwo atĩ gwĩ kĩbandĩ kĩonwo handũ kĩara-inĩ, na kĩbandĩ kĩu warora ũkona tarĩ hĩndĩ kĩaigwo hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndathire borithi ngĩrwo gĩtirĩ ũndũ kĩngĩtũteithia tondũ nĩwona nĩ gĩtangatangirwo nĩ moko maingĩ, no korwo kĩonirwo gĩtigwo hau-rĩ nĩkĩĩ ngĩrorirwo, koguo menyekire nĩ atĩa. Wycliffe arutaga wĩra wa thitima ahetwo nĩ China, rĩu nake etagĩra Ndarwa eta mũndũ wa moko. Rĩu he hĩndĩ ahetwo wĩra gũkũ Gatũndũ agĩtĩra Ndarwa makĩruta nake na nĩmarutire kwa ihinda, no nĩ agĩcokire agĩthiĩ. Athiĩ rĩu Ndarwa nĩ aigaga atĩrĩrĩ nĩ eraga Wycliffe amwĩtĩre wĩra na akamwĩra nĩ arĩmwĩtĩra. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ndagĩka ya mũico tuonaga tarĩ we wamwĩtire magĩthiĩ, na gĩtũmi gĩa tuone Wycliffe ũyũ karĩ we wetire Ndarwa-rĩ, nĩ haha rĩu ahũrĩrwo thimũ oiga Kĩambu, na mũthigari ũrĩa ũtũpeanagia na ũhoro wa Ndarwa-rĩ nĩ amũturakire na akĩona Kĩambu. Ta bamĩrĩ muonaga ta mwana wanyu angĩkorwo athire kũ? Mbere ĩyo nĩ twĩciragia kana nĩ gũkĩũmbũkire tondũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ niĩ ona ingĩgĩthiĩ bũrũri wa nanja nyagarutĩre wĩra kuo, ingĩona ũrĩa ngũthiĩ na tondũ ndarĩ kĩbandĩ-rĩ akĩoya kĩbandĩ na agĩtiũka haha akĩnyonia akĩnjĩra hĩ mamu ndĩna kĩbandĩ, ngĩmũria rĩu ũkenete mũno tondũ ndũrĩ kĩbandĩ, ngĩmwĩra ona kĩu no ũgũte tondũ ndũrĩ kĩbandĩ ũigaga tondũ nĩ atete ibandĩ nyingĩ biũ. Ũtukũ twacemania nawe Ndarwa, nĩ ndĩciragia ngeciria waregire gũcoka nĩkĩ, na ndionire wĩ mũrakaru tondũ twaririo wega. Rĩu nĩ ndĩciragia gĩtũmi gĩa kũrega gũcoka-rĩ nĩkĩ. Ngĩona nĩ athiĩ mũno nĩguo twanjĩrĩirie kuoya makinya ma kwanjia kũmwetha. Rĩu twamwetha twathire riboti kũrĩa borithi na tũkĩriboti na agĩtuĩka wa kwanjia gũcario, namba ciake ciaturakwo yonekaga arĩ o Kĩambu, yoneka Ĩrũngai na Kĩambu, mara tũkerwo Keno na Kabati, ũgathiĩ ũgũkaga. Ithuĩ tũgĩikara ũguo nĩguo tuoire makinya mau ma kũmwethaga. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwanake wao Peter Ndarwa. Ndarwa ũrĩ o harĩa arĩ, ithuĩ nĩ tũkũbatarĩte mũno, na nginya mũtumia waku rĩu nĩ agĩte mwĩhoko akona tũtarĩ ho, no nĩ tũramũhe mwĩhoko tũkamwĩra ũgatumĩrĩrwo na njĩra na ndũrĩ ũru wonete. Ciana ciaku cirĩ oho na nĩ cianeneheire na nĩ iratinda nĩ irorania baba wao kaĩ athire kũ. Ana he mũthenya maretĩtwo atĩ birthday ya ciana, maroria atĩ kaĩ baba wao akamekĩra birthday-rĩ. Ndarwa wĩ harĩa ũrĩ, ithuĩ okorwo nĩ tũkũhĩtĩirie nĩ tũherete, tũgũkũria ũcokererie ma, na nĩ tũgũgũthĩnjĩra, nĩ tũgagũthĩnjĩra woka twĩke party rere gũkũ na nĩ tũkũmicĩte mũno. Peter Ndarwa, wathire kũ woima kwanyu? Wathire na Mũthũrũmbĩ, Ituro kana Gatũndũ? Wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.